Wabici ĩrĩa akoretwo akĩhũranĩra kwa ihinda rĩa hakuhĩ mĩaka 30 ĩrĩ ndaigana kũmĩona ũmũthĩ ĩkũgemetio wega na mapresident ma mabũrũri marĩa tũrigainie makanyitwo ũgeni kũhumba thũmbĩ igongona rĩake na gwĩkĩra kĩrore kũhũrwo cabi kwa thabarĩ yake ya gũtungatĩra Afrika ta mũikarĩri gĩtĩ wa Commission ya ngwatanĩro ya mabũrũri ma Afrika. Raila Odinga rĩu arĩ thabarĩ-inĩ ya ũtongoria wa Afrika thutha wa president kũmũrekereria kũriũnga mabũrũri-inĩ 55 akĩmatha kura cia president. I know that Honorable Raila not only possesses the requisite credentials, but he is also the ideal candidate to lead the Africa Union Commission. Accordingly, Kenya endorses his candidature unreservedly. I'm ready to serve. My heart is ready and my hands are steady, and with your support, I shall get the opportunity to be of service to Africa. Hĩndĩ ya kũrugũria thabarĩ ĩno, Raila nĩ atemanĩtie kĩoneki gĩake kĩa Afrika njerũ, kũrĩa eranĩire maũndũ kĩhĩri hamwe na mũkũrehe mogarũrũku ma kwagĩrithia ngwatanĩro ĩno ya Afrika. The African people should feel the AU in their lives. Excellencies, if elected chairman, I propose to utilize the transition period to critically analyze the existing proposals for reforms and building capacity of the AU Commission. Kibarua kĩnene kĩrĩa arĩ nakĩo oigĩte nĩ gũcokanĩrĩria mabũrũri mothe 55 ma Afrika nĩguo maarie na mũgambo ũmwe. And I see the faces of our children full of hope and energy and unbound by the borders of yesterday. I dream of an Africa where those borders and colonial languages no longer divide us. He embodies extensive experience and a deep understanding of both African affairs and global dynamics, which are crucial for leading the Africa Union further into the center of global affairs. Raila eranĩire commission ya AUC rungu rwa ũtongoria wake ĩgũtigĩrĩra mĩhĩnga ĩrĩa ĩremithagia wonjoria gatagatĩ wa mabũrũri ma Afrika nĩ yathengio. More importantly, we need to address the issue of infrastructure development in the continent that will make it easier for African countries to trade with each other. Ithurano ici igatabanio mweri-inĩ wa ĩrĩ mwaka ũkĩte, kũrĩa Raila akang'ethanĩra na ahũranĩri angĩ atatũ a gĩturwa kĩa mũikarĩri gĩtĩ kuma mabũrũri-inĩ ma Mauritius, Djibouti na Madagascar. Kwa makĩria ma mĩaka 40 rĩtwa rĩa Raila Odinga rĩkoretwo ithabu-inĩ rĩa ũteti wa Kenya, na rĩu akĩeherera ũteti wa bũrũri egũkorwo akĩriũnga mabũrũri 55 ma Afrika, kũrĩa egũkorwo akĩũria mapresident kwĩhanda thutha wake agĩtemania kĩoneki gĩake kĩa Afrika njerũ. Ngiribotera Inooro TV kuma Thigirainĩ wa Regi mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.